aramithi ya tariki 28 mweri wa kenda mwaka wa 2023 na o haria hothe ungikorwo gitwirira hwaini wa umuthi tugagucokeria ngatho cia mwanya ni gutihoka na kunyitania na ithuĩ twĩgũtarĩria uria bururi wa tinda na umuthi uri muthenya wa aramithi niguo tukurehagira tabarĩra ya ng'ano cia nduthi koguo ĩyo o hamwe na mohoro mangĩ maingĩ maria tukwarĩrĩrie ntukurehera mohoro-inĩ maya no mbere ya twambĩrĩrie mohoro na njĩra ndikandikĩru twambe twamũkĩre matemo. We have never seen that. We never saw it on the day that Chebukati brought the result. Aria mare ma commissioner IBC gukinyereria gutafanio thuthuria wa maumĩrĩra ma gĩthurano. I want to give the government's commitment that we shall apply all resources at our disposal. Mishemanio ya meharĩrĩria ma kũnyihia ũgwati wa El Nino ni yambĩrĩirie. Ũhũthĩri wa cocaine na heroin kuongerereka matũũra-inĩ ma Kiambu na Ruiru. Sokeregurĩrwo kainukia mwana ũyũ, you expect this child athiĩ to the same community na behave. Mũtaratara wa gwethera ciana aciari areri kwambĩrĩrio Murang'a na Kiambu. Ng'ombe inya kũhonokio Kikuyu na ngari ya ekwĩrwo ĩgacinwo Mwea njama-inĩ ya wĩici wa mahiũ. Orege gakunyita ogeni mohoro-inĩ maitũ ma Inoro thaa ithatũ mũtaũri witũ na rũthiomi rwa Ciĩko etagwo Njoki wa Chege niĩ na niĩ njĩtagwo Kate Muthoni na rĩu tũkĩambĩrĩria mohoro maitũ hwainĩ wa ũmũthĩ makomishona a tene a IEBC arĩa mahamũrithirio matĩtĩrithĩtie na kuuga ũrĩa warĩ chairman wa commission Wafula Chebukati anĩrĩire maumĩrĩra ma gĩturwa gĩa president atakũmakuruhania mĩbango-inĩ yake ũndũ ũrĩa warĩ mũgarũ na watho marĩ mbere ya kamĩtĩ ya mĩario ya wĩiguano makomishona a tene maugĩte gũtirĩ mahĩtia marĩ namo makiuga Chebukati niwe wonire watho ona kũhuana ũguo Chebukati augĩte kurumira marwa make augete kamiteo arumĩrĩire watho uria utarie. Kikuyu kimanishongwa na Kalonzo Musyoka wa Wiper riria makomishona a IBC aria mahamũrithirio ekũragio ciũria igũrũ rĩa maumĩrĩra ma gĩthurano kĩhĩtũku. Ona gũtuĩka kamĩtĩ ĩno yugĩte ndĩrenda gũcoka cira-inĩ ũrĩa warĩ igoti-inĩ itũgĩru ni uririe ciũria igũrũ rĩa kwanĩrĩrwo kwa mũhotani gĩthurano-inĩ kĩhĩtũku. Commissioner Francis Waderi akiuga ũrĩa warĩ chairman Wafula Chebukati anĩrĩire maumĩrĩra ma gĩthurano arĩ wiki. Since you had forms being verified on the floor and you announced some of those forms, do you have a single of those forms that you think you announced or was verified on the floor but then the chairman used a different form or different results to tally? Mheshimiwa, it was not possible for anybody to know the results, the number that the chairman tallied. If I announced 2,000 votes for you as a presidential candidate, and after that I hand over the form because we were not supposed to have them. Those are the results that were surrendered to the chairman and he signed and received them. If he entered in the tallying 2,500, how would I know? So you never system. Maybe that's what is. You never. Sorry. I just wanted to be clear. Just hold on. You hear from Omogeni? It is important. I just wanted to be clear. Question and I'm answering that question. Yes, I wanted to be clear. You were not involved in tallying and verification. And verification. In the entire presidential result. Verification was done by the candidate agents, and we were supervising that. Yes. But the tallying, we were not involved. And that is the responsibility of the commissioners. And so the results could have been changed after verification, before the final announcement upon the tally. And that is the darkest area we are talking about. Maumĩrĩra ma gĩthurano kĩu nĩ matetirio nĩ mwena wa mũng'ethanĩro
na cira ũkĩhandwo igoti-inĩ itũgĩru rĩrĩa rĩaugire gĩthurano kĩu gĩatabanirio na ũthoni nĩ waragania, no komishona wa nderi augĩte Chebukati oire watho moko-inĩ make. They were party to the petition that was before the Supreme Court. Did you prove to the Supreme Court that there was a variance between what was verified in Form 34B and what the chairman tallied? All the forms were surrendered to the chairman. No commissioner was having any form. And for that reason, there was nothing to produce, because the whole document, after we announced... You do not know. We do not know. Very good. That is... Kamiti ya mĩario ya wĩiguano ĩkoretwo ĩkĩũngania mawoni kuma kũrĩ anyiti itemi matiganĩte, mawoni marĩa mekũhũthĩka gũtura mendekithia ma mũthia morĩa bũrũri ũkũgĩa thayũ, ũmwe wa maũndũ marĩa magayanirie bũrũri arĩ gĩthurano kĩa mwaka mũhĩtũku. As we speak today, do we have Form 34C that has results from 290 constituencies? We have never seen that. We never saw it on the day that Chebukati brought the result. You have not seen good answer. Garari ciatumũkire hĩndĩ ya kwanĩrĩrwo kwa maumĩrĩra ma gĩthurano. Makomishona Francis Wanderi, Irene Masit, Juliana Terera na Justice Nyang'aya makiuga Chebukati anĩrĩire maumĩrĩra macio ma gĩthurano atamakuruhanĩtie. And so he says the law gives me the responsibility to go and declare results. And we asked, but Mr. Chairman, is this the commission result or this is your result? And he said, anybody who wants to work with me to declare results, follow me. And we are not children. Ona kũhana ũguo, kũhĩtũkĩra marũa marĩa andĩkĩire kamĩtĩ ĩno ya thayũ, Chebukati augĩte gĩthurano gĩatabanirio kũringana na watho na igoti itũgĩru nĩrĩakindĩrire itua rĩu, ũguo ona ndarabatara gũkinya mbere ya kamĩtĩ ĩyo kũruta mawoni. No nĩ kũrĩ maũndũ marĩa endekithĩtio kũrĩ kamĩtĩ ĩno ya thayũ, ũmwe wamo arĩ kũmbwo gwa kamĩtĩ ya mwanya ya gũthuthuria ngahĩha iria ciaumĩrire Bomas tarĩki 15 mweri wa kanana mwaka mũhĩtũku, kĩrĩa gĩatũmire aruti wĩra amwe a IEBC manyitwo mĩgwate na angĩ kũragwo, na makĩria yoguo arĩa mekũnyitĩkana na mahĩtia maherithio kũringana na watho. Augĩte ũndũ ũyũ nĩ ũkũgacĩrithia kwĩrũgamĩrĩra kwa IEBC na kũgiria andũ kũingĩrĩra wĩra wayo. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Thegio Mũcoki nĩ riboti ona tũrĩ o icio cia mĩario ya wĩiguano. Thikũ ya kana ya gĩikaro gĩa kamĩtĩ ĩrĩa ĩratongoria mĩario ya wĩiguano nyũmba-inĩ ya Bomas, ikundi na andũ kĩũmbe mathiĩte na mbere kũruta mendekithia na mawoni mao mbere ya kamĩtĩ ĩno. Ũrĩa warĩ mũnene wa watho na wakiri wa IEBC gĩthurano kĩhĩtũku Githu Muigai endekithĩtie icigo cia ũmbunge inyihio nĩguo kũnyihia wanangi wa mbeca cia mũingĩ. Masiwadia wa Mũrĩithi nĩ ũratarĩria makĩria. So you did not report to the police. Kamĩtĩ ya wĩiguano ĩgĩtiriba kũthikĩrĩria mendekithia ma ikundi itiganĩte na andũ kĩũmbe kiumia gĩkĩ. Ũrĩa warĩ mũnene wa watho Githu Muigai nĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa mekinyĩtie rĩendekithia rĩake rĩrĩ icigo cia ũmbunge inyibio kuma 290 nginya 100 nĩguo kũnyibia wĩitangĩki wa mbeca. We have too many people in parliament. We have too many constituencies. So that we should be reducing constituencies, not increasing. We have too many counties. We should reduce counties, not increase counties. They are costing us a lot of money, and quite a number of them are not viable. Githu augĩte nĩguo gũkinyanĩria watho wa atumia kũbeo mĩeke ũtongoria-inĩ maiganana na aruna a warume, endekithĩtie gĩturwa kĩa mũmbunge mũtumia kĩeberio na ithenya-inĩ rĩu gũkathurwo mũndũ rũmwe na mũtumia ũmwe arĩa mekũrũgamĩrĩra county. We need to do some more civic education around why empowering women has the effect of empowering the whole community in the long run, well, let's say in the medium term. What would be my solution about this? Of all the ones we have tried, I think only one can succeed. And that is
to abolish the woman seat, to abolish the seat of the woman representative completely, and then to create 2 seats in every constituency, one for a woman and one for a man. In fact, we end up with 50% being women. We improve. We do better than the 30% that we already have. Ona gukiri uguo gikundi kia mawakiri kiungano-ini kiage mawatho mbere ya kamiti ino kiendekithitie kuongererwo icigo cia umbunge na kigina kia thirikari kigayana gukuringana na wingi wa andu. Develop a legal framework for creation of and determination of sublocations. Parliament must also address the issue of county boundaries. Mawakiri aya no mendekithitie kumbo kamiti ya mwanya ya kwamura commissioner IBC ale mangitongoria mutaratara wa kugayania icigo cia ubunge kungitwika riendekithia riri ni ria bitukio. If at all the constitution contemplates a periodic review of these boundaries, how then after 10 years, how then will we have these boundaries if the commission that is tasked with the task of doing all these delimitation of boundaries has not been constituted? We do not have a single commissioner. Ikundi ingi iria ciekinyete ni vamwe na gikundi gia gutetera iboto cia muingi kia Amnesty International na kanjo ya magavana. Kamiti ya wiguano igacokereria giikaro kiumia twerekeire. Ngiribotera Inoro TV, The Bomas of Kenya, county ya Nairobi, njitagwo Masi wadia wa Muriithi. Thengio Masewadia ni ripoti iyo. Tugithi na mbere bajeti ya kuhaririria na kukinyaniria mitaratara ya kung'ethanira na ugwati mbere hindi na thutha wa mbura ya El Nino yahota gutemera ciringi bilioni 100. Mucemanio-ini wa guthurima uria honge itiganite cia thirikari o hamwe na ikundi cia kuhaririria na cia kung'ethanira na mogwati irehariria kunyihia hathara ya mbura ino, ruhonge rwa urathi wa riera rugite mbura ino ni yambiririe kuringa kundu gutiganite na ugwati wayo ukambiriria kuonekana. Waweru wa Nyambura no tuhaririirie ripoti ino. What we foresee. Ruhonge rwa urathi wa riera rugitariria maabitha thirikari nene na cia matura ugwati uria ukurehwo ni maruru ma mbura ya El Nino iria yambiririe kuringa kundu kumwe bururi-ini no ugwati ukonekana kaunti-ini cia Elgeyo Marakwet na Turkana rutariirie bata wa kwambiriria kwihariria tene kung'ethanira na ugwati uyu mbere ya wambiriirie waringa na hathara iria mwisho ugatiga na thutha. There is the risk of infrastructural damage to key installations such as dams and disruption of socio-economic activities including education, agriculture and even our supply chains. Kuringana na ripoti cia honge itiganite cia kung'ethanira na mogwati, kung'ethanira na ugwati wa mbura ino kihinyio ni undu waya gubatara makiria ma ciringi bilioni 100. Thirikari cia matura cirabatara ciringi bilioni 15 gukinyaniria mitaratara ya mehaririria matura-ini. Ministry ya kundu kuria kumu igubatara kugathikirwo ciringi bilioni 9. Ministry ya ugima wa mwiri makiria ma ciringi bilioni 20. Ruhonge rwa Red Cross rurenda ciringi milioni 750. Nayo commission ya gutheria ruwi rwa Nairobi irabatara ciringi milioni 31. Waturaniria na bajeti cia ministry cia mai, biraru, ugiteri, githomo, utungata wa aria me mawathe na akuru na ya waki wa barabara thutha wa ugwati uyu, bajeti ino iratemera hari makiria ma ciringi bilioni 100. We do not wish to lose lives and livelihoods. We do not wish to see the 1997 El Nino situation, which more than 1.5 million people were displaced and negatively affected. Mahuthiro ma ministry ya ugima wa mwiri magathie kuhurana na rwagi, kugiririria mututhuko wa murimu wa malaria, kwihariria ni undu wa mututhuko wa kuharwo gatema, guteithiriria thibitari cikorwo na hinya wa kurutithia mashini wira wona thitima ciora na kuhanyukia andu thibitari mari ugwati-ini wa mitino ya mbura. Gutheria kilomita 290 cia rũĩ rwa Nairobi mbere ya mbura ĩno ĩringĩte ni undu ungi wa bata kugiririria muiyũro muciĩ-ini munene.
Andũ arĩa maikaraga hũgũrũrũ-inĩ cia njũĩ na iria nĩ matarĩtwo mathame makĩrwo atĩ kũu nĩkuo ũgwati ũgakorwo wĩhĩrĩirie. Thirikari ya kaunti ya Kirinyaga kwa mũhiano nĩ yambĩrĩirie gũthamia andũ mũhaka-inĩ wa njũĩ cia Ragati na Sagana kũrĩa kwĩrĩkanĩte kũgakorwo na mũiyũro mũnene. In the World Bank, there is money for emergency that is usually given to countries when you're facing a situation like this, and it does not require a very lengthy process. We have done it before, I think in 2018, and it's like a drawback insurance. So we don't have to wait until the disaster happens and then go and ask for the resources. The resources available to Kenya is about $250 million, and that translates to about 35 billion shillings. El Niño is beyond county governments. El Niño is beyond the national government. El Niño is beyond our development partners. That is why we must work together by leveraging our diverse capacities in technical and financial resources. Na tondũ mbura yaya kũringa arutwo makĩambĩrĩria igeranio cia KPSEA, KCP na KCSE icoke twarane nao nginya marĩkie, rũhonge rwa mbirarũ rugĩte atĩ nĩ rwĩharĩirie na ndege na ngari cia gũkinyia igeranio kũrĩa kũngĩritũhĩra ministry cia ũgitĩri na gĩthomo. Thikũ cinyihĩire 10 iria rũhonge rwa ũrathi wa rĩera rugĩte atĩ nĩcio ciatigara mbere ya mbura ya El Niño ĩringĩte bũrũri handũ wa rũma, thirikari na honge cia kũhũrana na ũgwati ciugĩte atĩ nĩ ihinda rĩiganu rĩa kũgirĩrĩria ũgwati ta ũrĩa waumĩrire mwaka-inĩ wa 1997. Bata nĩ kĩgĩna kĩiganu gĩa gũkinyanĩria mĩtaratara ĩrĩa ĩkwarĩrwo kĩonekane. Ngĩribotera Inoro TV kuma mwena wa Karen, kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Thengio Waweru wa Nyambura nĩ riboti ona rĩu tũkĩmũrĩka cia ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. Kiambu nĩ kũmwe gwa kũrĩa ndawa cia cocaine na heroin irahũthĩrwo na njĩra nene gũkũ bũrũri-inĩ. Kũringana na riboti ya gĩkundi kĩa ataaramu a ũrigitani nĩkĩo MSF, mũthia-inĩ wa mweri wa mũgwanja andũ 900 nĩ meyumĩririe makĩenda ũteithio wa ũrĩa magũtigana na ndawa icio. Ataaramu a gũteithĩrĩria andũ gũtigana na ndawa cia kũrebia maugĩte ndawa icio iratiga arĩa maracihũthĩra mahua na ahũgũi. Kĩgomano kĩrehete hamwe maobitha kuma thirikari ya kaunti ya Kiambu, ataaramu a kũrigita arĩa me mũtego-inĩ wa ũnyui wa ndawa cia kũrebia kuma MSF, heroin na ndawa ya kũrebia yũĩkaine ta methamphetamine nĩ ĩranyuo kaunti ya Kiambu na gĩkĩro kĩnene thutha wa arĩa mategwo na gũtorio nĩcio kuongerereka thibitarĩ-inĩ iria maheagĩrwo ndawa cia kũmateithĩrĩria gũtiga mwena wa Karuri na Ruiru. Nyambĩrĩria na thigara na bangi alafu njohi, alafu nikajipata nimeingililia hard drugs ta heroin. Reu hau ha heroin ndo nili lose focus kabisa. Todo heroin kwena kĩndũ gĩtagwo rosto, na rosto nĩ kĩũru mũno. Rosto hauwezi fanya kazi, lazima uvute heroin ndo upone. One day nikitoka job, my sister told me that akinunua weed kuna alipata watu wakitumia kitu inaitwa staff. Si hatujui staff ni nini. So nikamwambia shika do, enda ubai, let's experiment. As you know, heroin unaitangwa nionje, utanitafuta. The first day that I tasted and then the following day I was looking for it. Marauga gũtiga cocaine kana heroin ti ũndũ mũhũthũ, amu nĩ ũndũ ũcũngagĩrĩria mwĩrĩ kũrwara mũrimũ hana malaria. Arĩa makoretwo mũtego-inĩ ũcio makiuga nĩ ũndũ ũngĩcũngĩrĩria maiye nĩguo mone mbeca cia gũcigũra amu ciĩ goro. Ndawa ĩno kũrĩa itũũra-inĩ mamĩtaga jama ũnjarie tondũ wa mĩgucia kana wetheca rĩmwe ũkanjia kũgĩa na addiction. Rũgo nĩguo ũkoraga mũndũ aramĩnyuaga o tarĩ itherũ gũcamithio nĩ mũrata, rĩu kuma hau we nĩ ũrĩthiaga gwetha ndawa ĩyo harĩa yaumaga. Specifically heroin mekuo Kiambu County, no maita maingĩ andũ matimenyaga tondũ mona mũndũ mũrĩu meciragia nĩ njohi, but andũ arĩa matũmagĩra heroin tarũ tũngĩrora statistics iria cia collectedwo nĩ NASCOP under Ministry of Health cionanirie Kiambu County kwĩna drug users aingĩ mũno, specifically heroin.
o maugite thibitari kuma MSF uria uheanaga motungata ma gutegura andu kuma unyui wa dawa cia kulevya mwena wa Ruiru na Karuri ukoretwo ukiheana motungata macio tuhu nduria wikiraga hinya aingi aria me mutego-ini uyu kwambiriria thafari ya kugarurira because unapata dem akona watoto akiamka asubuhi the first thing atafanya ni kutafuta the first high hata shughulika hata story ya watu Kenya watakunywa ama nini. That is why tuokire within Kiambu County niguo tukamateithia tukamahe substitute handu ha kuhuthira heroin ri tukamahe dawa ingi guteithia to take care of the withdrawals tondu mundu amenyerete dawa ri mwiri umenyerete dawa watiga ni koragwo na adverse effects. Gukora murwaru no oke gutahika kuharwo ni arainaina nginya ni umite ngunyiriri wamuona ringi ugeciria ni malaria kana ki no mwahota kwaraniria na murwaru ucio ni egukwira nie ni huthagira dawa cia kulevya na ndihotete kugura dawa moreti andu ethi matigane na icera ringi merekerio huthiri-ini wa dawa ici amune cama ucokaga kuria mundu kumana na theinie kurigana na thuthuria ya unyui wa heroin county ya Kiambu urathii na mbere o ukiongererekaga maya makihanika riri bara ya njohi ikoretwo igithii na mbere county no na moretie thirikari mahukire bara ya heroin. Ngiribotera Inoro TV jitagwo Jenga Waboi. Thegio Jenga wa Waboi tugithi na mbere anyitite miruhonge-ini rwa ciana ni magathiririe makinya ma thirikari maria marongoreirie gukinyaniria watho wa kugacirithia ureri mwega wa ciana na njira ya gucieheria cikaro-ini cia ciana. Thegi ya moritu maria makoretwo magitungana namo gukinyaniria mutaratara uyu maugite ati a Kenya ni mambiririe kuiyukia ritana ria gutuika aciari areri. Waboi wa Macharia ni uratariria makiria. Guku bururi-ini ciana makiria ma 45,000 nicio cikaraga cikaro-ini cia ciana iria itanyiheire 800 na iria nyingi ciacio ikoragwo rungu rwa rugamiriri wa andu kiumbe. Ciana iria cikoraga micii-ini ino ni ciana iria itari na aciari, ciana iria itetwo ona ciana iria aciari matari na uhoti wa gucirera. Kuringana na uthuthuria mieri-ini 3 iria mwana ikara cikaro-ini ici acokaga thutha na mweri mugima kimathomo mukurira wa meciria ona mitugo. Gitumi ari gukorwo ciana ici itiri na muthingi wa family na uria ni uteithagiriria na njira nene hari mukurire wa mwana. Mwaka-ini wa 2019 thirikari ni yathondekire watho wa kunina cikaro cia ciana ihinda-ini ria miaka 10 o tiga cikaro cia kuhonokeria ciana ici. Itanya riari ciana ici kanyitithanio ringi na family ciao na iria itari igetherwo ciari areri. Tunahakikisha kwamba wale watoto tusiwaweke zaidi katika yale makao ya watoto. Mtoto anapenda mapenzi, anataka kupendwa pia na mzazi wake ama yule ambaye ni wakaribu sana na yeye. Hamwe na kaunti iria mutaratara uyu wambiriirie ni Embu, Murang'a, Kiambu, Kilifi na Nyamira. Maabitha ciana kaunti-ini ici magitariria uria makoretwo magitabania mihango eno. Tutiriga Children's Home ni njuru ni njega because even you agoro ni ndihokeirwo ciana 40 and I'm only one caregiver or we are two. Na wewe na mwana umwe na ni akuremaga no you can imagine. Thegia wa gukorwo kioya ihinda iraya mutaratara wa gwethera ciana ici andu ao kana aciari a kumarera ni urehete maciaro mega maria ni hamwe na ciana kwambia gwitikirika matura-ini, kuongerereka kwa andu aria mari na wendi wa gutuika aciari areri ona mugambo wa ciana ici riu ni urathikiririo. At a family setup mwana ni ukumunengera 50 umwire thie duka ugurire gitunguru ugurire nyanya. Those basic skills they don't have. Ona ringi gutitahagwo mai tondu ringi kwina tap ucoke ringi urire ukainukia mwana uyu you expect this child athie to the same community na behave. Na kuri uguo kuri na mihinga mingi makoretwo magitungana nayo thabari-ini ino na iria ni hamwe na wagi wa maratathi ma bata ma ciana ici, thogora wa iguru wa muturire, njatukano kana ndigano micii-ini, ciana kurega kuma cikaro-ini ici, uhuthiri wa dawa cia kulevya ona njohi, unyihu wa thukuru cia ciana iria iri na wathe ona unyihu wa ataramu a ciana ta atarani. Kwina cases mwana twa muinukia agacoka akarega guthi kwao tondu wai guku ni kuo ki ni kuo kwao. So twina counselors karia makinyukanagiria na mwana uyu
anyiti itemi ruhonge-inĩ rũrũ rwa ciana marahinyĩrĩria a Kenya kuoya ithenya rĩa kũrera ciana iria itarĩ na aciari. No nĩ nginyagia ũkorwo na wendo ũcio, ũkorwo na mĩaka gatagatĩ ka 25 nginyagia 65, ũkorwo ũrĩ na mĩaka 21 igũrũ rĩa mĩaka ĩrĩa mwana ũcio arĩ nayo, ũkorwo na ũhoti wa kũrera mwana, ona ũkorwo ndũrĩ wathitangĩrwo mahĩtia oro mothe. Nĩ mũndũ willing gũikara na mwana ategwĩciria government rĩngĩ nĩ kũmũteithia kana agĩkorwo aracagũrirwo nĩ kanitha nĩ kũmũteithia, na akorwo oho nĩ arahota kũhe mwana ũyũ mabataro marĩa arabatara. Tondũ angĩkorwo we rĩngĩ we nĩwe mwana ciana ciaku nĩ ũtete, ndigwĩciria no ũhote kũrora mwana wene. Mwena-inĩ wa ũreri mwega, aciari arĩa marĩ na ũhoti marahinyĩrĩrio magatiga gwĩkĩrĩra mũno imatha-inĩ na kũriganĩrwo nĩ wĩra ũrĩa mehokeirwo wa kwĩrerera ciana ciao, wĩra ũrĩa rĩu ũrerĩkana ũtigĩirwo airĩtu a wĩra. Ili kila mtu alee mtoto wake na ampatie mapenzi ya mzazi na mtoto vile inahitajika. Mũingĩ nĩ ũrĩtio ũnyite itemi ũreri-inĩ wa ciana iria irĩ matũũra-inĩ na njĩra ya gũcionia wendo, ona gũtigĩrĩra irĩ na indo iria irabatara rĩrĩa irakũra. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Thengio Wambui wa Macharia nĩ riboti ona riboti yo mwĩroreri nĩ tũkwamba kũhũmuka nayo o hanini tu, ndũgathiĩ haraya, nĩ tũracokereria na mangĩ maingĩ. Na tũgĩcokereria, minista wa Iganda kũrugũria ceceni ya 17 ya Iganda kaunti-inĩ ya Narok. Ngatho cia mwanya mwĩroreri nĩ gũthiĩ na mbere gũikara mĩtambo-inĩ. Na rĩu tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ, borithi kuma Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ mahonoketie ng'ombe 4 iria ireĩtwo kĩhingo-inĩ kĩa mũrĩmi ũmwe mwena wa Kikuyu, ikĩrĩkana iratwaragwo gĩthĩnjĩro-inĩ kĩa Dagoretti. Nakuo kaunti-inĩ ya Kirinyaga, maabitha a borithi nĩ marethana na ekuĩrwo 5 a wĩici wa ng'ombe arĩa marahotire gwĩthara thutha wa kũhobanĩrio nĩ mũingĩ. Daniel Mogo, mũrĩmi kuma mwena wa Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu, agĩratara hathara ya ng'ombe 4 iria ireĩtwo kuma kiugo-inĩ gĩake. Maabitha a borithi makunyĩirwo nĩ athuri a nyumba 10 ciĩgiĩ wĩici ũyũ, na thutha wao kũrũmĩrĩra ekuĩrwo acio maikia ũmwe wa ngono ũrĩa ũmateithĩrĩirie gũkinyĩra mwene ng'ombe ici. Akasema ya kwamba ameona ng'ombe zikiwa zinatembeshwa kwa reli, zikiwa zinaelekeshwa area ya Dagoretti, na wezi walikuwa 3. Wawili walitoroka, lakini mmoja akaweza kushikwa. Kurerikana ng'ombe ici igũtwaragwo gĩthĩnjĩro kĩa Dagoretti, na maabitha a borithi marathiĩ na mbere na uthuthuria nĩguo gũkinyia mũthia wĩici wa mahiũ. Cigũthiaga gĩthĩnjĩro, tiga nĩ thigari gũkũ ciĩ njamba mũno rĩ, tũcokie ngatho mũno tondũ aruti a wĩra a thigari. Ng'ombe ciakwa nĩ cionekana nĩ ici ĩno ĩmwe yayo ĩkometa haha, icio ingĩ nacio nĩ cioneka ng'ombe 4. Nicio gũcokia ndacicokia mũciĩ. Iracira matunda mega tondũ he ng'ombe ingĩ iraiyĩtwo na nĩ twahotire gwĩta all the same police officers na makĩiyũga, no rĩu unfortunately nĩ ciakorirwo nĩ ciagũthwo nĩ ngari ya mwaki kũrĩa reri-inĩ, no rĩu ũmũthĩ nĩ tuona matunda mega na gwĩciria o acio maiyĩte ici no magũkiuma nacio ũmũthĩ. Gĩcanjama o ta gĩkĩ nĩkĩo kĩrokeire aikari itũũra rĩa Soweto ũmwe ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, arĩa macinĩte ngari ĩrĩa ĩrerĩkana kũhũthagĩrwo nĩ aici a mahiũ gũkuua mbũri cia kũiywo. Andũ erĩ nĩ matambũrĩte mbũri ciao na magaciinũkia, no aikari nĩ morĩtio makanyitanĩra na maabitha a borithi rĩrĩa kuoneka ciĩko ta ici, handũ ha kuoya watho moko-inĩ mao. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gathoni wa Njihia. Thengio Gathoni wa Njihia. Na rĩu tũkĩrora kaunti-inĩ ya Narok, itemi-inĩ rĩa gũkĩria rũhonge rwa Iganda na gũkũria ũtonga wa kaunti, thirikari nĩ ĩtwarithĩtie mĩbango ya kũrugũria waki wa ceceni cia Iganda, ceceni ya 17 ĩkĩrugũrio kaunti-inĩ ya Narok. Ceceni ici iria irakwo ũnyitanĩri-inĩ wa thirikari nene na thirikari cia kaunti itanyĩtwo gũteithĩrĩria kaunti gũkũria wonjoria o hamwe na gũthondeka mĩeke ya mawĩra. Ceceni ya 17 ya Iganda cia kaunti ĩrugũrĩtio kaunti-inĩ ya Narok, mĩhang'o ĩrĩa twarithĩtio nĩ thirikari nene rungu rwa ministry ya wonjoria na Iganda ĩgĩterefwo nĩ minister Moses Kuria. Gũkũ kaunti-inĩ ya Narok, ceceni ĩno ĩratanywo gwĩkĩrĩra ũthondeki wa indo iria irĩmagwo gũkũ kaunti-inĩ ĩno.
70% ya watu ya hapa Narok County ni farmers. Na leo kupata industrial park kama hii, vyakula vyetu zote tutazileta hapa ili tuweze kuuzia kaunti zingine. Chakula yote italetwa hapa. Soko itakuwa hapa. Ingine itawekwa dhamana hapa na ingine itauzwa huko nje moja kwa moja. Hamwe na uguo no igukorwo na iganda cia guthondeka indo cia mahiũ ta iria na nyama niguo kuguna arĩithia mahiũ oria onao nĩ gĩcunjĩ gĩa bata gĩa kaunti ĩno. Kando ya hapa hii industrial park tutakuwa na kichinjio, yani abattoir kubwa sana, ndio muweze kuchinja nyama, na hii tabia ya kuuza wanyama kama wako vile walioko tumalize hiyo, ndio tuweze kuweka pesa kwa mfuko. Nitatengeneza mabarabara na tuweke coolers kwa kila eneo ya town ili magari itatoka hapa Narok kwenda kuleta maziwa hapa, tutengeneze maziwa yetu hapa. Narok hamwe na kaunti ingĩ iria irĩithagio mahiũ kwa wĩingĩ no igũteithĩrĩria thirikari kũrirũkia rũhonge rwa ũthondeki wa njũa gũkũ bũrũri-inĩ. Ng'ombe moja anaweza kutoa viatu 20. Hiyo ni kumaanisha ya kwamba tukiweka hii mambo ya gozi tuweke kisawasawa, kila ng'ombe itatoa shilingi 1,100 kupitia kwa ngozi. Hamwe na indo ici ceceni ĩno no ĩgwĩkĩrĩra ũtonga wa gũthondeka indo na ciũma iria nĩ gĩcunjĩ kĩa ũtonga wa bata wa rũrĩrĩ rwa ũkabii. Tunaweza kuweka mambo ya ushanga katika ile e-commerce, ndio hata mzungu akiwa ng'ambo aweze kununua ushanga moja kwa moja. Na pia hapa tutakuwa na soko kubwa sana hapa pahali tuko. Igũrũ rĩa ceceni ĩno ya iganda, Minister Moses Kuria nĩeranĩire gwĩkĩrĩra ũkũria wa tabarĩra ingĩ cia bata kaunti-inĩ ĩno ta ũgendi na mĩkawa kũhĩtũkĩra rũnyanjara rwa nyamũ rwa Masai Mara. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Thegio Wangui wa Mwangi. Na rĩu tũkĩrora kaunti-inĩ ya Nyeri, andũ ethĩ moritio meyumĩragia gũthiĩ gũthimwo mũrimũ wa kansa maita maingĩ, kuona mũrimũ ũyũ kaingĩ ũgwetanagio na andũ maikangĩtie mĩaka, ona gũtuĩka andũ ethĩ nĩ mararwara. Motaro maya maheanĩtwo nĩ gĩkundi kĩa andũ ethĩ arĩa mahonete kansa, makiuga kansa ĩngĩmenyekana tene nĩ mũndũ no ahone. Mati Munene na ũhoro ũyũ makĩria. Aya ni arutwo a cukuru wa kothi cia moko wa Nyeri National Polytechnic kaunti-inĩ ya Nyeri arĩa maramũkĩra mataro kuma ataramu arĩa mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ ma mũrimũ wa kansa na andũ ethĩ arĩa mahonete mũrimũ ũcio. Ndĩ mũnini mũno tondũ ndambirie ndĩna mĩaka ya 19. Nĩ ngoretwo ngĩthiĩ thibitarĩ, ndambirie gũthiĩ thibitarĩ like Nairobi Hospital, Kenol, Kenyatta, na mwisho nĩrĩo ndokire kũrealize ndĩna kansa ya mahĩndĩ ĩrĩa yatũmire nĩgo kũgũrũ. Maratarĩria atĩ kaingĩ andũ nĩ metigagĩra gũthiĩ gũthimwo kana mageterera nginyagia rĩrĩa maraigua matũrĩtio nĩ ndwari, ũndũ ũcũngagĩrĩra aingĩ gũtindĩkwo nĩ mũrimũ ũyũ. Kansa nĩrarwaro, it's real, na ndĩracagũra age kana ĩrĩkũ, na the better way nĩ ũthiĩ screening, kana waigua handũ hena kawĩimbe uka make sure nĩ wathiĩ screening nĩkĩo ũkorwo sure that's not a cancer cell. Ndĩturaga na gũtirĩ handũ gathuĩre nĩ ũrarĩo nĩ kĩongoca. Ũyũ no mũrimũ ũteria ngĩ ũrĩa ũngĩkorwo na homa, no ĩno ĩkoragwo ĩkĩra na kila mũndũ amenye candidate wa cancer. Gũtirĩ mũndũ ũtakorwo na cells icio cia cancer, nĩ handũ citakorwo ha kwĩnyitĩrĩra. So nĩ ngenda kwĩra mbeũ njĩthĩ na arĩa maranjigua mũndũ etĩkĩre gũthiĩ gũthimwo. Aharĩrĩria a gĩikaro gĩkĩ maugĩte marenda andũ ethĩ kwĩyumĩria na gũthiaga gũthimwo, na mũno kaunti-inĩ ya Nyeri kũrĩa kũgũmĩirwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩtagwatanagio ta kansa. Maita maingĩ ũrakora andũ aya ethĩ nĩ mararega kumĩra gũthũrimwo tondũ makirire makiona mũrimũ wa kansa ta wa andũ akũrũ. Rĩu twoka nginya na victors, ciana cia rika rĩa wĩthĩ cikoretwo survivĩte na igathiĩ through treatment ya kansa, cikagerera maũndũ maritũ, no mũico tondũ wa gũkorwo magereire screening tene nĩ makoretwo
makoretwo makihotana na nĩ moka maria na andũ a rika rĩao. Oho thirikari yũrĩtio gũtigĩrĩra atĩ kĩĩranĩro gĩa gwaka thibitarĩ mũnene wa kansa kaunti-inĩ ya Nyeri nĩ gĩakinyanĩra nĩguo kũhonokia mĩoyo na kũhũthia mĩhang'o ya arĩa maramatha ũrigitani wa mũrimũ ũyũ. No hoe thirikari mũno makĩria ndĩnyihĩtie makorwo magĩtũĩkwĩpĩra cancer center tondu mũrimũ wa cancer nĩ ũkoretwo rĩ kĩmiri harĩ andũ aitũ mwena ũyũ wa gatagatĩ, na tũgĩkorwo na cancer center nĩ tũgũkorwo tũkĩnyihĩria andũ aitũ mũrigo tondu nĩ makoragwo magĩthiĩ thabarĩ nditũ mũno tondu ta radiation mathiaga gwĩkwo ona kũrĩa Nairobi. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Nyeri, njĩtagwo Martin Mũnene. Thengio Martin Munene nĩ riboti ona rĩu tũkĩmũrĩka tabarĩra ya kiumia gĩkĩ ya ng'ano cia nduthi. Biacara ya ũkui wa nduthi ĩkoretwo ĩgĩtherema kũringana na wĩra ũrĩa ũkoragwo thitĩnji-inĩ ĩrĩa ene nduthi makuagĩra, kũrĩa arĩa marĩ hakuhĩ na taũni makuaga athii aingĩ na magathondeka baita, no nao arĩa maikara mĩgũnda-inĩ biacara ĩrĩa ĩmarehagĩra ũboco mwega nĩ kumĩria magetha ma arĩmi. Ngwatanĩro ya akui a nduthi kuma Kĩracharari makoretwo magĩkua mĩrigo o hamwe na ene mĩrigo na makerahĩra umithio wa wĩra wao. Macemanĩrio-inĩ maya ma barabara ya kuma flyover gũthiĩ Thĩka na Kĩracharari niho atwarithia aya a nduthi macemanagia na kũrutĩra wĩra wao. Ahũri biacara aya marokaga gũkĩra tene na kũingĩra mĩgũnda-inĩ ĩrĩa ĩrĩmagwo mĩthemba ya mboga na waru na kũrĩhia arĩmi na endia a indo ici kũmaumĩrĩria nginyagia ndũnyũ kana kwao mũciĩ. Gũkua mĩrigo kwĩna baida tondũ ndũngĩringithania tarĩa mũndũ ũrĩa ũtindaga stage ohĩtie athii, tondũ rĩu niĩ ũngĩtara rĩu mũrigo ũyũ nguĩte, mũrigo ũyũ wĩna kuma ciringi 400 na nĩ tiribu ĩmwe. Rĩu ko ndathi harĩa 400 ingĩga nginyia njoke nginyie cia maguta na ona maguta ũrĩa me igũrũ. Nĩ ũtungata ũkenagĩrwo nĩ arĩa maũbataraga makiuga kumana na gũthũka gwa barabara gũkũ no nduthi ĩngĩhota kũingĩra nginya harĩa mũrigo ũrĩ mũgũnda na thengia ya gũkua magetha maya ona mwene akenyua igũrũ na gũkuo. Nduthi okorwo ngũgũrĩte mĩrigo 3 rĩ nĩyo njega makĩria nĩ tondũ mĩrigo ĩyo kohererwo haha na niĩ njikarĩre igũrũ wayo, koguo ngũka hamwe na mĩrigo yakwa, koguo nĩ njega gũkĩra ngari. Atwarithia aya a nduthi marauga maringithania wĩra wa gũkua mĩrigo na wa arĩa makuaga athii harĩo nĩ mathondekaga baida no mahũthĩro magakorwo marĩ maingĩ makĩria maringithania na ihinda rĩrĩ thogora wa maguta ũrĩ igũrũ. Nduthi iria tũgũraga gũkũ mũno rĩ nĩ Ranger, tondũ Ranger gũkũ nĩ ĩhotanĩire, ĩna hinya, ĩna mayo ma kũruta wĩra, hatirĩ wĩra ĩtarutaga Ranger. Nona tondũ ngari he handũ ĩtangĩingĩra na ngari kũringana na harĩa ĩgũgũkuĩra rĩ, rĩngĩ ũrenda mũrigo waku ũkinya tene nĩguo wambĩrĩria kwendia tene, no waingĩrwo ngari-inĩ rĩ, ngari ĩrĩa ũkĩkĩrũgamaga stage koguo mũrigo nĩ ũgũikara, no nduthi nĩ ĩgũkũhiũhĩria na ihenya na wambie kwendia mũrigo waku. Kũringana na ũnene, ũritũ na wariĩ wa mĩrigo ya magetha ĩrĩa makuaga, maroria athondeki a watho thĩinĩ wa mbunge matigetĩkĩre kũiyũkia mendekithia ma seneta Bone Harware. Tũngĩrwo kilo 50 hau nĩ haratwathiri mũno tondũ waru ũngĩkua waru ya kilo 50 ona gũkũ thirikari ũguo yatwĩrire atĩ waru ya kilo 50 matũrehera bado no ciakĩrire. Rĩu kwa hivyo kĩndũ kĩa mbere tũtikĩ ona no kuwe customer ina kilo 50 na makĩria na waru ĩno nĩ ũguo ratuona tũkuĩte noguo na ithuĩ tuonaga kĩndũ tondũ waru ĩno ĩkũrĩhwo 200 kana ĩrĩhwo 300. Marĩa mararĩho rĩ mararĩ mega mũno tondũ tũtireragwo atĩ kĩrĩa tũgũkua nĩ kĩrĩa ithuĩ tũrathiaga, kĩrĩa nduthi waigĩrĩra nduthi kĩrĩa ĩkũhota gũkua, waigua ũruti ũcio nĩ mwega nayo ũgakua na nduthi. No rĩu mawatho maya nĩ maratũhinyĩrĩria kwĩrwo kĩrĩa ũgũkua na nduthi na maguta nĩguo me igũrũ. Rĩu marenda barabara ithondekwo na thogora wa nduthi ũrorwo nao mathiĩ na mbere gũthingata mawatho ma sako yao ya ũkui wa mĩrigo. Korwo tũrie thirikari ĩtũgũithagũithĩrie cost ĩno ya nduthi ĩno tondũ nĩyo mbeũ njĩthĩ mũno tũreyaka nayo na nĩ maguta ndĩranyua nona maũndũ ta mau. Customer nĩ angagĩra ciringi 100 rĩmwe ta ũguĩte ũgũkua 900 na customer angere 100 ĩyo nĩ ngiri. No
no riu ngirio ungitukumitarira mathabu maria inayo ni wikirite 400 ni urenda nduthio ikona maguta na urihe nduthio kone athiri ona gutweka hari akui a mirigo na nduthi marauga wira uyu niguo umatigagiria faida nene gukira gukua athii marauga mawatho meru maria matungeirwo akui a mirigo a nduthi ni mekumahinyiriria hanene na makoria korona mororoye na thogora wa maguta ugoithagũithio hario wira uyu niguo umarehagira irio metha iguru handu-ini ha Inoro TV kuma Kiraca rari kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere gũikara mĩtambo-inĩ na rĩu tũkorwo tũkĩingĩra kũrĩa iharo-inĩ. Nĩ mĩaka 47 kuma rĩrĩa mbĩtĩka cia AFCON ciatabanirio Afrika ya irathĩro kũrĩa ciatabanirio mũciĩ-inĩ wa Addis Ababa bũrũri-inĩ wa Ethiopia. Mbĩtĩka ici nĩ icokete gĩtarũ-inĩ gĩkĩ rita rĩrĩ ikĩharĩrĩrio mabũrũri-inĩ ma Kenya, Uganda na Tanzania mwaka-inĩ wa 2027. Mweke ũyũ nĩ ũkũngũĩrwo nĩ andũ arĩa maikara mabũrũri-inĩ ma matatũ, ĩndĩ kĩgeranio kĩritũ rĩu kĩrĩ mbere ya thirikari gũtigĩra nĩ ciathondeka iharo, wĩikaro wa athaki, mabarabara o hamwe na mathibitarĩ nginyagia ikinyie ikĩro cia kĩmabũrũri. John Katawa Njohi nĩ arathathaũra ikĩro iria mabũrũri ma matatũ mabatie kũhingia nĩguo meharĩria maya ma mbĩtĩka ici. To host the AFCON 2027 is Kiama kia mupira gĩtarũ-inĩ kia Africa CAF kĩhete Kenya, Uganda na Tanzania mawatho na mĩtaratara iria mabatie kũhingia mbere ya mwaka wa 2027 rĩrĩa mbĩtĩka cia AFCON ikaharĩrĩrio. Kĩgeranio kĩa mbere nĩ mabũrũri maya kwĩrũhia na gwaka iharo iria igathakĩrwo mbĩtĩka ici. Makĩrugũrio kĩoneki kĩa IAC pamoja bid, Kenya yandĩkithirie iharo cia Kasarani, Nyayo, Kipchoge Keino na Talanta ta iria igathakĩrwo mbĩtĩka cia AFCON. Uganda yandĩkithirie kĩharo kĩa Nelson Mandela, na huku Tanzania ikiandikithia iharo cia Benjamin Mkapa, Chamazi Sports Complex na CCM Kirumba. Harĩ iharo ciothe gũtirĩ ona kĩmwe gĩkinyanĩrie ikĩro cia gũthakĩrwo mũbira wa gĩtarũ kĩa Afrika. Ũndũ ũrĩa ũtigĩte thirikari na ũrũgamĩrĩri wa mũbira mabũrũri-inĩ maya ihenyainĩ rĩa gwaka werũ iharo ici. Tũtanarika mĩtaratara-inĩ ĩrĩa yambĩkĩtwo tũkũrongereria imwe cia ikĩro iria no nginya iharo ikinyanĩrie. Tũkwambĩrĩria na marĩa marigicĩirie kĩharo. No nginya kĩharo gĩkorwo hakuhĩ na kĩharo kĩa ndege, mĩkawa ya gĩkĩro gĩa 5 star, thibitarĩ wa level 5, nyũmba ya mohoro, mũtambo wa gũteithĩrĩria ribari wa VAR, barabara njake wega na ũgitĩri wa kũigana. Kĩharo thĩinĩ nĩ kũgũkuĩte mbũritatha, amu ikĩro wa nĩ tutu. Kĩambere arĩ nyeki nyoroku, ĩno arĩ maita merĩ ya gũkũria kana mũgeka ũrĩa ũkinyanĩirie ikĩro cia CAF. Gĩa kerĩ nĩ mũtambo mũgacĩru wa gũte maĩ kuma kĩharo nĩguo athaki matigathakĩre kĩharo kĩhana iria wona kwaura. Gĩa gatatũ nĩ mũrarehe hamwe mawatho matiganĩte arĩ hamwe na mwaki wa ite cia arĩa marĩ na wathe, ite cia atongoria, gwa kwĩgemia ngari, mĩkawa na cioro theru. Kĩama gĩa CAF kiugĩte kĩrabatara iharo 8 igĩrĩ irĩ na ũhoti wa kũiganĩra macambĩki 40,000, igĩrĩ ingĩiganĩra macambĩki 20,000 na igĩrĩ ingĩiganĩra macambĩki 15,000. Kĩharo gĩa Kasarani nĩkĩo gĩkuhĩrĩirie gũkinyanĩria ikĩro ici na kũrĩ na ũhotekeku mũnene atĩ nĩkĩo gĩgathakĩrwo ngucanio ya faino. Kĩharo gĩkĩ kĩranyita ũgeni macambĩki 60,000, nĩ kĩrĩ iharo cia athaki kwĩnora na gĩtirabatara kũrutĩrwo wĩra mũingĩ nĩguo kĩeruhio. Kĩharo kĩa Nyayo no kĩiganĩre macambĩki 30,000, no nĩ kĩrabatara waki mwerũ nĩguo gũkinyanĩria ikĩro cia CAF. Kĩharo gĩa Kipchoge Keino kĩrabatara waki mwerũ amu nĩ gĩatiganĩirio na wĩra wakĩo kwambĩrĩria werũ arĩ hamwe na gwaka iharo cia athaki gwĩkĩra meharĩrĩria, mabarabara na mĩkawa. Kĩharo gĩa Talanta gĩgwakwo werũ gĩkĩrĩgĩrĩrwo gũkorwo kĩrĩ kĩmwe kĩa iharo njega makĩria bũrũri-inĩ. Tanzania ĩna iharo igĩrĩ iria ciandĩkithĩtio, ona gũtuĩka thirikari nĩ yambĩrĩirie gwaka iharo ingĩ njerũ mũciĩ-inĩ wa Arusha na gĩcigĩrĩra-inĩ kĩa Zanzibar. Kĩharo kĩa Benjamin Mkapa mũciĩ wa Dar es Salaam nĩkĩo kĩnene bũrũri-inĩ wa Tanzania na ũhoti wa kũiganĩra macambĩki 60,000. Iharo ingĩ Tanzania nĩ CM Kirumba na Chamazi Complex iria igũkorwo igĩthondekwo nĩguo gũkinyanĩria ikĩro. Bũrũri wa Uganda naguo nĩ wĩhotorete ihenya-inĩ rĩrĩ
na kiharo kia Nelson Mandela muciĩ wa Kampala o gũkũ iharo ingĩ njerũ igĩakwo mĩciĩ-inĩ ya Hoima na Roida. Mwaka wa 2017 bũrũri wa Gabon nĩguo watabanĩtie mbirika ici na wahũthĩrire ciringi bilioni 72.2. Mwaka wa 2021 Cameroon yatabanĩrie mbirika cia AFCON 2021 na ikihũthĩra bilioni 130 o gwakana kwĩruhia iharo tu. Rĩrĩ rĩgũkorwo rĩ rita rĩa kerĩ timu cia Kenya, Uganda na Tanzania iranyita itemi mbirika-inĩ cia AFCON ciothe hamwe. Rĩa mbere yarĩ mbirika-inĩ cia mwaka wa 2019 bũrũri-inĩ wa Egypt. Gũkĩrĩ ũguo o timu ĩgathaka ngucanio 3 cia ikundi na waturanĩra ciothe nĩ ngucanio 9 iria cigĩrĩirwo gũkaihũria macambĩki iharo kuona igakorwo igĩthakĩrwo mũciĩ. Kĩama gĩa CAF kiugĩte kĩna wĩtĩkio mawatho ma iharo na mĩtaratara ĩngĩ ĩrĩa irabatarania nĩ gũkinyanĩrio na mbĩtĩka ici igakorwo irĩ cia mwanya na ng'emu. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo John Carter Wanjohi. Thengio muno John Carter nĩ gũtũharĩria riboti ĩyo ya meharĩria ma AFCON gũkũ gĩtaro-inĩ kĩa Afrika ya irathĩro. Na hau mwĩroreri nĩ tũkorwo tũgĩtirihĩra mohoro maitũ hwainĩ wa ũmũthĩ. Gaucokeria ngatho cia mwanya nĩ ũnyitanĩri waku kuma rĩrĩa twambĩrĩirie nginyagia haha twakorwo tũgĩtirihĩra mohoro ma Inooro hwainĩ. Ngakwendithĩria hwainĩ mwega. Mũtaũri witũ na rũthiomi rwa Ciko etagwo Njoki Chege, niĩ nani njĩtagwo Kate Muthoni na ndĩraũtigana tabarĩra ya wathe ti kwĩremwo. Tabarĩra ya wathe ti kwĩremwo ũmũthĩ ĩ mwena wa Juja High Point ũrorete Gacororo. Gũkũ ndĩracemania na mũthuri ũyũ na woni wakwa nĩ atĩ ena wathe. Ũyũ nĩ Joseph Githu na arutagĩra wĩra haha. Ĩno nĩyo nduka yake. Ĩna cuma ngũrũ. Thabuni wa maĩ ũrĩa nĩ wake wa gwĩthondekera na nginya betiri ngũrũ cina wĩra wacio. Wathe wa mũthuri ũyũ nĩ wa mwena ũmwe wake ciĩga kwaga hinya. Ndahurirwo nĩ stroke kĩndũ 2013 na nĩ ndĩkĩtie kũmenya wathe ti kwĩremwo, tondũ ũngĩtĩkĩra wĩna wathe ndũrĩ hĩndĩ ũngĩhũta, tondũ no wethe kaũndũ ũngĩkaga. Ndingiuga nĩkĩ, tondũ ndagĩtarĩ ndanjĩrire, tondũ anjĩrire stroke nĩ ta marurumĩ marĩa ma mbura, nĩguo thakame yũkaga kahĩngĩcana. No ndiamenyire kana nĩ gũkĩrĩa ũru kana nĩ tondũ ndagĩkĩnyuaga njohi hĩndĩ ĩyo. Ndiamenyire kana njohi nĩyo ya affect, ndingĩmenya. Wathe wakwa rĩ nĩ kuma mwĩrĩ ũyũ rĩ mwena ũmwe ndũrĩ ũndũ ũngĩka. Ona kũgũrũ gũkũ ndingĩhota gũthiĩ itarĩ mũtĩ, tondũ nĩ gĩtagwo akuhĩhire na ndingĩmenya nĩkĩ gĩakuhĩhirie. Rĩu no thire ona kũrĩ hĩndĩ ndĩrathiaga na mĩtĩrĩ itekũhota gwĩka atĩa, ona nĩ ũrakĩmĩgũra ũyũ nocio. Ona ena wathe ũyũ, mũthuri ũyũ nĩ atemete itemi rĩnene mũno kũgacĩrithia andũ mena wathe mwena ũyũ. Nĩ ahunguraga wabici-inĩ cia andũ mangĩnyitĩrĩra arĩa mena wathe. Nĩ ndarĩ na ruo rũingĩ hĩndĩ ĩyo ndarwara, tondũ nĩwe mũndũ ekũrwara ona arata ndari. Nĩ ndagire nginya mũndũ wa gwĩka atĩa, ũngĩhe nginya kĩndũ gĩa kũrĩa. Ngĩboma group yetagwo Kiaura Disability Group. Tũgĩthiĩ twĩna group tũgĩthiĩ gũkũ JKUAT na tũkĩhoya ũteithio, na magĩtũtũteithia gũthondeka thabuni, gũtuma bead, gũthondeka yoghurt na gũthondeka ndawa ya cioro ĩtagwo deep heat. Mũndũ akienda kuona kandi ya disability athiaga thibitarĩ ya thirikari mbere, agekwo assessment, akaheo form ĩgatwarwo kwa disability ĩkĩtwo form ĩkĩtwo assessment.
kuma kwa disability kwa aheo aikara ni aheagwo nyamu itagwo waiting teri aheagwo mundu ena ka atete kibandi mundu ni acoka agetirira riu kandi agagitirwo kandi no mundu wothe wina disability agienda kudimutare no oke na ndimuoni uri kuona kandi na ihenya kandi iyo ndungire haigoti no thie thibitari na ndurihe tondu aheo kandi iyo ri ni coka ugateithio na kandi ya thibitari koguo kandi iyo ni njega akoneta bengi ndukara raini akone kuri ora nyumba cia thirikari nduri kundu ngigiririo niteithagia maundu maingi kandi wina kandi ya PWD agĩa wathe hau niho muturire wake wacenjeirie mundu wina wathe ategwitikira ni akoragwo na ruo ruingi gukirira ndokiriire kindu 2019 niguo ndecirie no njikage kaundu tondu group ni ndina income turathondeka indo tugikaga atia twendia ri ona ndungi itingeigana ona twaga ya itingeigana ngiona maisha ta mekurituha ndeciria no hingure tondu ndakiwe guthondeka thabuni ndakiwe gwendagia tucuma guthondeka solda twarutiirwo ro guku JKUAT riu ri ni ndonire ingiruta wira uyu ri ona ndiri ona group niguo ta gwika atia gwiteithia aranjira we atuire itua kwirutira wira ndeagagia thondekaga thabuni nithondekaga solda nithijikaga repair ya ite macio ni maundu maria union maria njikaga atia makiheaga gya kuria cia kuria tondu haria maisha marikinyite ni maritu riu ngiona kindu gya kuria ngakigura irio ngakiona mbeca cia gukuo ni katuthi riu ndire kindu kingi nyendaga tiga kiu no ingiona mundu wa ku sponsor andu akundeithiriria no ngene tindo kihoya hoya ri nyugukinyirwo ni handu andu makunyarare na makwagire vata no kirutagira wira ri ndi mwega tondu ndure nyararwo ni mundu ona mundu agiukani ni gukua no ritu tondu nweka atia ni urerutira wira ona ungitinda ona utekuona ciringi ri ndungimaka tondu ni uri rucio ni ugeka atia ni ukona tari ngirega gukorwo ni ngwendia kindu ta kindu ta gacuma gaka niguona ngiendia thabuni ni arathingata mundu agia wathe ugekira kio makiria uri ungigia wathe mukuru ni ageire gwetha kaundu agika ne itikire na wathe tondu ndungikiuma na kuma hau ri ni agwika atia ni arionaga gya kuria na gya kunywa handu ha kwimena tero ndirona betri teno agiuka no demo train guthondeka horo wa solda agiuka no demo train guthondeka thabuni riu ri mundu cio ri ni egukuhota gukorwo ona meciria ma wathe ri ni mamweherera tondu ni ambiria gwika atia kuruta kawira agihota kioneki giake akiaramitie muno nyende na kioneki ya kuona ni ndeithĩtie andũ aingĩ tondu ni ndeithĩtie thukuru iria ciothe ciĩ Juja ni ndeithĩtie kũihe desk na mabuku ngaihoera mabuku ndina certificate ya Gacoro primary ndina certificate ya kuraiha primary mirima-ini ndibangite atiriri undu ngũikara wega undu itegwiciria uhoro wa wathe
tondu mundu eciragia uhoro wa murimu ena thina no riu tondu ni ndirona gia kuria gia kunyua no nyende mundu wothe wina wathe oke no ndimuhe idea tondu ni hete ingi tondu ona ni njethagira ciana sponsor cia disability no ti cingi ingiona kundu ndisapraga thabuni kana kundu ingiona cuma nyingi maisha makwa no makorwo memere nema ati nijitikitie wathe ti kwiremwo no ndwa gutuika atiri kwa mbere kindu kia mbereri ona wina wathe ndukambe kwimena witikire uguo hiana niguo hiana na ndungigaruruka ni ugukorwo wina hinya wa gwika kaundu no riganirwo ni wathe. Rugano rwa Joseph Githukuria uria agiire na wathe riu miaka 10 igethira uria eyumitie akahota kuruta mawira matiganite maria ne hamwe na kwendia cuma guthondeka thabuni na mawira maingi hamwe na guteithia aria mena mawathe ni wira muiganu kuna ate wathe ti kwiremwo. Njetago Simon Kibe.